Bishop Ben nĩ arĩkia gũcokeria Jeff Mathai ũrĩa ũramũhoire mũhera thikũ nini hĩtũku. Jeff araugire he mũndũ ũramũhũthagĩra nĩguo acambie kanitha na maũndũ macio mothe augire megiĩ Illuminati na kanitha wa JCM nĩ maheni matheri. Bishop Ben auga bado ndaherete, nĩ ekũhera wega tondũ soon nĩ ekũmenya maguta marĩa aitĩrĩirio ti ma tawa. Amwĩra Ngai ndarĩkanĩtie nake na agĩcoka kanitha-inĩ ndakamenya, agacoka akurumĩte na maru akĩhoya ũcio mũhera. Era ashirika meterere na nĩmekuona Ngai ũrĩa ahoyaga agĩcokia mahoya. Arĩa othe manaria ũru wake, arĩa manamũigĩrĩra igenyo, othe megũcoka kĩgongona-inĩ kĩu maturĩtie maru. Matangĩcamba ona ũngĩtinda ta niĩ ndingĩcamba. Tirona kũu ũkĩra andũ ndĩ mũrebi, tirokĩra andũ na kũu aka nĩndagĩrire mbete ĩno kwa Illuminati nĩ maheni. Niĩ ona caitani ndangĩhe kĩndũ tondũ ndingĩoya. Ona ningĩ arahe ena kĩ. Na inyuĩ bado Mungu ajamalizana na nyinyi. Mũkũhera social media icio, mũkũhera ũtukũ na mũthenya. Nĩ mũkũmenya haha ateithĩrĩrio matawa haha. Niĩ njikaraga ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Andũ arĩa maikaraga ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, ona ũngĩkaigĩrĩrwo kĩgenyo, ona mangĩkauga maheni, Jehova no agatũma mũthenya ũmwe matigwo maconokete. Wee ngoja marumaa makwa nĩ kũrĩ kũndũ metanaga na gũgetĩku. Wee eterera nĩ rĩtwa mũrahutĩtie no mũtinamenya. Mandĩko moigaga nao arĩa mahutire ndungata cia Ngai makĩhana ta mahutia kĩũma kĩa Ngai kĩa riitho. Nĩ mũkũmenya Ngai nĩ agitagĩra ndungata ciake. Wewe ngoja wewe ngoja magoka haha na maru haha makambata haha no makambata na maru. I abide in God's promises. Kũrĩ andũ matangĩcamba ona ũngĩtinda.